Kamau wa Kang'ethe riu reke tuingire thibitari tondu muthenya wa Thursday nituthiaga thibitari thaici kwina kiheho ona niregwa nginya ona ndina kihoma no tuthigukorwo tukiariria uhoro wa kihoma tuko tukirora uhoro wa riri mahindi njiguaga ni makagiriria muno kana ruo rwa mahindi ni wakagiriria muno hindi ria kwina kiheho na nikio njaritie Ndagītarī Ann Kamunge Ndagītarī Ann Kamunge ndio kagaga muno haha na tuko tukirora uhoro wa kumenyerera mahindi hindi no kwina heho ikorwo na kiuria kana woni ndukindumira na namba itu SMS no iraruta wira ni 22488 kana ngithie nginya haria YouTube channel itu ya Inoro TV nituko tukirora kiuria giaku no reke nyambe nyamukire Ndagītarī Ann tondu ni ritire kuria mbere mwaka uyu ni ritare ya mbere happy new year na ngono mwaka ni ukorire yes I think dokorete muno yes karibu sana asante sana no muraturado no turatura na when ndakimenyire no githomithagia nginya aria marenda gutuika marigitari bethe mundu akendu tuika Ndagītarī ekaga atia no ega thona tutingirite aria turathi nginya thome ni tugikoragwo na the particular courses tukoragwo tugika ni kuri aria mangika clinical medicine you can do it at diploma level you can do it at a bachelor's level ni kuri direct entry ya medicine ni kuri lab technician it depends no nginya ko tukite kigeranio kia KCSE no nginya korwo hetukite kigeranio kia KCSE na ni kuri the specific subjects all the sciences you must have scored very well ruwe wali na mathafu na ni itagwa riu ni ndirigwa thikisire to STEM riu ni STEM karibu sana asante icio tukwaria cihoro murimu uyu wa mirimu ya mahindi na ni ngeragia gukuria Ndagītarī no gukuria rita ringi niki gitumaga hindi ya kwina heho niguo mahindi makagiriria muno kaigwa mundu akiuga riu anga ni manjia gutura ko nginya aracari haria na kamwaki awate mwaki nigetha ote mwaki ni mariria kwagia heho toguo turi nirio andu makoragwo magiturwo muno ni mahindi ona riria kwina urugari ri mathaini ma hwaini ri kana mathaini ma kiroko ri nirio kuhehaga ruo kaigwa andu aingi ni marakorwo magiturwo hindi yo kwagia heho now the reason is this mwire ukoragwo thondeketwo ni mahindi ugakunikirwo ni miria twitaga nyama na riria kwagia na heho ri mwire ni udetectaga at the external environment ni ya heha yathie below gukira the body temperature ya tugaga ya about 36 ya heha na jari mwire udetectaga riu ukajia guthi na physiological processes cia ku retain urugari wa na thiini now process ici ni kindu gitagwo gucokanirira kwa nyama na ngothi ya mwiri cia cokanirira na ku thiini nigetha itikate urugari uria wi thiini wa mwiri ri kindu kiria mwiri udetectaga ni kindu gitagwo ruo so ungikorwo wina thina wa mahindi riria kwagia heho ri tondu nyama ni cia cokanirira ri igakomera tunafu turia twi thiini wa ngothi-ini ri ruo kaigwa ruo makiria so that is the main reason riu kou ni nyama-ini na mahindi-ini but still riria kwagia heho na mo marungo magatura muno so tugaga guturwo kwa marungo niguo murimu uria wa heho uria twitaga wa arthritis marungo maria maingi methiini wa mwiri ri ni makoragwo na iria twitaga ngirithi the synovial fluid ikoragwo a liquid in nature ate ni mai no riria kwagia heho ri ni mamataga so magathi into a process twitaga crystallization kana makanyitana makamata mamata nari ni kumagara ta maguta giving an example nigetha eroreria ito ma understand ri ngirithi hana maguta ma salad maguta ma salad mangeigwo heho-ini ri eta fridge kana handu hena heho ri ni kunyitana manyitana magaya tukomburu magakumbura kana ona makanyitana completely that is the same thing ngirithi ya maruri kana ngirithi ya marungo ri kwagia heho ri ikajia kunyitana yanyitana ri ngirithi maguru kana mahindi makajia kuigwa ruo kuria marungo-ini so gwicira nda expound kiuria giaku kuigwa ruo hindi ria kwagia heho tukomburu tugutura tugutuma njigwe ruo kana kigutuma njigwe ruo tuthie riu kuri the structure ya mahindi na joint tugaga joint kana kirungo ni haria mahindi meri matungana tuhene example ya irungo ria maru alright iru rithondeketwo ni joint rithondeketwo ni kuguru na rugongo iria twitaga the thigh bone na mahindi ma muthirimo haria cia tungana ri igatuthondekera iru mahindi mau matikoragwo manyitanite completely ni hari ga space gakoragwo gatigarite so njigite guoko gwaku oguo ri na ngaingiria oguo ri uguo niguo ikoragwo so ga space gaka gakoragwo gatigarite gatagati ri ni hakoragwo na maguta maria tureta ma synovial fluid ngirithi that is one mahindi maya matirehutania completely tondu ni makoragwo na gakuniko gakunekeire twitaga the cartilage membrane nikazita kale mahiti
kana hekare mahiti kana komutio mundu aguthagwo kaigwa ruo ri kau niko kare mahiti ni part ya irungo ria knee joint. Okay? So tokugaga uria thondeketwo kare mahiti gagoka iguru. Koguo haha no hena kanyamu kage iguru. Hena kanyamu gakunikeire iguru. Kare mahiti ko gakunikite iguru. Niko gakunikite iguru. So I was to the point ati mahinde matiko mahutanitie structure ya joint iyo ri ni hakoragwo na girithi synovial fluid na ni hari na the cartridge. Nigetha tutuike aguturo na maguta maria magatuika makumata nigetha majie kuturithia irungo ri guthiaga atia. First girithi ira ni yamba guthira kana ni ya mata. Right? Kumata kana hudire ore twari uga komata ni kwega komata ni kwega nigetha manyite ona iria nire mataga. So ya matari riu tukanjia kugia na friction. So girithi no ikorwo iho no tondu ni matire ndira slidithia wega ri tukanjia kuriana. The first thing that yambaga guthira ri ni ria twitaga the cartridge. Tukagia na wear and tear. So the function ya cartridge ni maundu meri to cartridge hana atia itatu mekiha neta ka membrane. Okay, gakunekeire ihindi na ihindi itikahutanie. Mundu athija ng'ombe kana kiria ukirora kuguru kunu wonaga kanyama ka white ka white kau niko gakunekeire ihindi. All right, kau niko twetaga the cartridge. Na toga the function ya cartridge thini wa iru tondu ni very important ire ne kindu gitagwo shock absorber. So no uruge no uthie na maguru no ndukaigua ruo iru tondu hena shock absorber ira tweta the cartridge. Riria waruga ri ko hatiri kanyamu ko no kurekania riu ni kuguthana hangi guthana ukaigua ruo maru. But a normal person we na cartridge ire yari negiragia igatwika the shock absorber kogo ndari igua ruo. Hecigo ire wajira ndenda kunyita wajira no ithire na no imate iguthira niki kumata ni twakiona kira kigutume mate kumata iramata ni undu wa heho riu toguo riu kwina heho na itanamba gucithie niki kimeninaga ri tani tugi uhoro wa kumata. The moment ya mata ri iru riria ni rigega na kindu gitagwo stiffness koguo riu ici nicio riu gwajia kuga dariri iria ikuoneka hindi ria kwagia heho ri ni dariri ko wiguaga kuonania mahindi ni majia guthuka. So tukwanjia riu kuigua ruo tugie na kindu gitagwo stiffness ati ageria guikuruka stairs kana kwambata stairs ri marumaria matingihota ni manyitanire gutire kuja tondu iru riagirie gwikunja ona wekunjira ria kunjura iru riagirwo ni gucoka na thutha gwikunja na gucoka na mbere. Two movements thutha na mbere. So wageria kurikunja na thutha ri ukaigua ni ria ngathia ni ria nyita ugo ni kuonania girithi ire yari ne matire ndiri slippery. All right, that is one. Ti nyoroku retwa ni kunyoroka ndira nyoroka tondu girithi yagirwo ni gukorwo ikinyoroka against that cartridge. So ya mata ukaremwo ni guikuruka stairs. Another thing ungeigua ri ni ria tugaga weakness maruma wageria guikuruka ri ndurahota ni magire hinya. So ici nicio dariri iria majagia kuigua hindi iria kwagia heho girithi iria ya mata. All right? Now tukuranagia atiriri ne mataga ne gathira. Now ne thiaga egathira otoria ngari ninaga wiro ri ona mwiri waku uri urathio kurite ri synovial fluid ira twetaga synovial ri onayo ne thiaga ithirite. One, because of the age factor tondu marumaria ni motuhuthiraga kaingi tumetaga the weight bearing joints ni egathira ni undu wa ukuru. So factor mwe ya guthira ri tuona ni ukuru. At by the time you get to the age of 50 girithi iria wari nayo at the young age ri ni gakorwo epungukite. Number 2, deficiency ya minerals. Ate girithi ira ne thondekagwo ni kirio riaga. In fact tugaga mwiri ndwakagwo ni bao wakagwo ni kirio riaga. So ongikorwo wina deficiency cia minerals na vitamins iria ithondekaga girithi ira ri for real girithi ira ne guthira. Number 3, iru riu ringikorwo ria na corona trauma torio guthagwo either wari in a road traffic accident kana kiguthithio maru tugaga no wagia na history ya trauma kana kuguthwo thiini wa iru riu iyo ne koragwo a risk factor ya gutuninira girithi iria. Now what happens girithi ya thira cartridge jugire niyo ethiraga cartridge yo yajagia gutaruka ta turima to ne nyitanire ne matire girithi ira ne matire cianjia kuhutania twagia na process twitaga wear and tear kuriana friction ruka membrane gaka ka white card ya guturika gagaya gugathira gathira riu iru ni rianjia kuhutania muthirimo na kiero cikanjia kuhutithania
cianjia kuhutithania riu tuririaga friction hindire yarika riu tugiaga na complete wear and tear na riu tukagia na inflammation ya ihindi. Inflammation nitakuroruha yes. Okay, dika wana thio gatengera ciero ikariana nona gogwe irarakaga ikaya nginya gucunuka. It is the same thing ihindi riria uka kai ihindi kari koragwo na ndwanyiri ihindi ni kindu kiumu ria mundu tuonaga ria ng'ombe already thĩnjĩtwo kogwo ria mundu rikoragwo rihana ni rigwaru ihindi aya ihindi turigayanagia into 3 the edges iria twitaga epiphysis na ni hari the gatagati riu ni kokomo so ngikoro ihindi ni rio riri haha muthia-ini ri niho hakoragwo hena soft tissue iria igrowaga. Kogo ihindi ritigrowaga gatagati kana rinenehaga kuma mithia-ini. So haha mithia-ini ri niho hakoragwo na the soft tissue iria ikuraga na niho riu hena cartilage na nikio harakigwa ruo na ni hahuthu. A good example ri tarora kahindi ka nguku ga kiero haha muico-ini ri ndohotaga gukaria tondu ni very soft no na guku ri ndohotaga gukaria. That is the same thing na mahindi ma mundu. Kogo gwe guthira na gwe ginya trauma na kwe gukorwo ni thinokio yathira handi tuguka uria tungicimenyerera haya ta njira atiriri niki kiratuma mundu taru ugikarira thi kahiga-ini ri ugaturwo ginya ni njikariro waikara thi mahindi mahindi ma njikariro atugaga the moment waikarira ona hard surface ri ni reikira thina-ini wagirwo ni guikara ona soft surface tari atugaga a cushion gitumi niki tuikaraga thi ni undu wa munyiginyigi. Jugaga munyiginyigi waku ri ukoragwo hana ta githani kiria twitaga the pelvic cavity nigikoragwo na mahindi na iria twitaga the tailbone. So andu aingi mangikorwo na thina wa karia twitaga the tailbone kana ni labasacral region iri akorwo hena nerve ikomeirwo ri na ikomeirwo ni muscles iria cie thiini wa mugongo ucio wa kianda na nyama cia njikariro ri ni eguturwo ni kahindi kau. So kwendaga kuhurwo bica tuone the major cause. There are so many causes but the biggest nerve impeachment ni undu wa muscles iria ithine wa nyama cia njikariro. Haya kindu kongindona kugitura andu ngana kuringana ndumiriri ni ha gathungwa-ini twari horo wa iru twari horo wa njikariro na twacoka haria gathungwa-ini kogwo mundu agiturwo ni thungwa-ini kiria kiu giatwarana wega muno tondu guturwo gwa gathungwa ri we have like maundu mana. Wabere gathungwa no gakoro kena arthritis gathungwa ni gakoragwo na mutari twitaga the Achilles tendon na ha mutari utinagio wagaga kuhona mutari ucio ni woibaga tukagia na kindu gitagwo tendonitis ni uguturithia gathungwa gagathie ginya kuria ndira-ini. Again thina wa gathungwa no ukoro umanite kuri mugongo ni undu wa kiria twitaga the sciatic nerve. Structure ya sciatic nerve yumete mugongo waku na thutha uria twitaga the labasacral ugaikuruka na kiero na thutha ugaikuruka mutarine all the way kuria kianda. So sciatic nerve ingikoro ikomeirwo mugongo-ini ri ni tukugia na thina woikurukite nginya kuria gathungwa-ini. So to arthritis ingikoro ikirehe thina wa gathungwa there are other causes. Now gathungwa ni kaibaga apart from pain ni tuonaga andu aingi ni maibaga tuthungwa-ini. So tugiaga na kindu gitagwo mai gutigara ku gathungwa-ini yuko na haibiriire na wa hinya ni haratomboya ni haratomboya wona hagitomboya kamenya kwina mai. Now mangikoro me maibite tuthungwa tweriri na makainvolve ria twitaga mithirimo ri ni hakoragwo na question mark. Could it be the organs ciena thina kuria rugongo kana kwina thina ungi? So comprehensive check up shimtwire gathungwa kaibetio niki. Haya igiki kiara itwara twa maguru gutura twara twa maguru gatinge kunjika haya gaka kangire gakoma haha gaka karaga kamwira no karaga kamwira haha iguru gako komireire na tikuhinywo ni kiratu gakoma kara kamwiro ni karia kanini biu kara kaguthagwo ni ndiro wa mundu akauga mbu. Okay tu ni tugiaga riri kindu gitagwo cons kana ni undu wa gwikira iratu very tight ri tuka umithia ihindi riako kogwo kahurwo bica koneke kana ihindi kana ni ria twitaga the cons. No no wario horo wa giki twitaga the big toe kiara giki kinene. Na kiara giki kinene ni kiibaga na gigatura muno kuri athuri. Tugaga kiara giki kinene kingeiba geture na getunihirire. The first thing to agikorwo gitire na fracture tikuguthura guthitwo no kuiba kiraibire twaragio horo wa
uric acid, gout, arthritis. Na ujuria niki gitumaga nikio gituraga riria wina gout arthritis. Ona cokio uguo oria. Okay. Twire mwiroreri witu maybe kuri matoi what is gout arthritis. Tondu turaria uhoro wa arthritis in general, no ni tukoragwo na mithemba ya arthritis. Haria tukoragio uhoro wa kurika kwa maruri, iyo niyo itagwo osteoarthritis ya wear and tear. Riu ni twoke ngiratuma kiara kiria kinene ri gigatura na gikaiba tukamita gout arthritis. Now hedra wena gout arthritis ne significant kuonania ate wena high levels ya kindu gitagwo uric acid. Right? Uric acid re hedra yengi hathiine wa mwiri ri. First of all, uric acid ni byproduct ni giko kiagirwo ni kuma thiine wa mwiri waku na kiumaga na njira ya mathuguma. But it reaches a point gakoro in a very high concentration thiine wa mwiri koguo ru mwiri ukajia gwetha gwa kumiiga. Riu igagwo kiara-ini kiria kinene kana guku tugokora-ini riu igetwo gout arthritis. Igagwo kiara-ini kiria kinene niki tondu kwi heho. Yendete kuigwo kuria kwi heho nigetha igwe matite. Riu kiara kinene kingitura uria ukuritie twiciragia uhoro wa gout arthritis agiko hatiri na fracture. Ndera twambe twikirie oro hanini tukure tumai. Ndio tugicokeria ni gucoka twiri atiriri. Tukumenyerera atia kwanja haha gukura tondu turikura. Haha wanjira ati mwiri ndwakagwo na mbao na haha kumenya mundu eguthii thibitari kuga ki na ucoke unjire atiriri tugicokereria thita niki no na thita na kindu kingi ndigure kire he thita na giutu ni gututani thita giutu is the same thing. Ni tugicokereria thaka Ndagītarī kuraya tena Ndagītarī Ann Kamunge ni mutaramu wa maundu megie horo wa mahindi ni twina ke guthini wa studio korona kiuria ndumira na muno ngithi haria YouTube channel itu ya Inoro TV ni gukorwo ngithoma ciriro ya ndumira ino ni tafari ya Inoro rucini turacokereria thaka Ndagītarī kuraya. Bega muno ni ndo guthina mbere wikare na ithuĩ twina Ndagītarī Ann Kamunge na turarora horo wa kumenyerera mahindi maitu hindi no kwina heho ino rĩera ricenjetie niguo raigua acoco aitu a maitu aitu makiuga riu maguru na mahindi ni maturire muno muno niki ndamurehera mutaramu guku thini wa studio atiri Ndagītarī ndakorwo ngikuria tana karia atiriri giutu niki na thita niki no ngithita ni mundu igaga ndi niki mundu igaga niki what do you say, how do you explain niko kora gutira kwa Ndagītarī to gikuyu thita na giutu ciakwa igucio ya the same. It depends the location ya nyita. Now thita ri nona ciara ciaku ithitire na ndwara hau ndwara-ini ri ndwara rungimera ruthece nyamari ni hagiaga na karonda kau gagakorwo ni an opening on the skin na ngothi yaku ikoragwo ihurite bacteria. So bacteria yagia access into the inner layer cia ngothi ri tukagia na infection hakagia na karonda koguo ni hekugia mahira hau kiara-ini na hakaiba na ukagia na ruo. Koguo ni rwara ruthecete na ni rwara ruthecete. Rukimera ri rugatheca nyama. Na dauga your skin is full of bacteria. Bacteria icio ciagia access to the inner layer ya ngothi ri ikamultiply kuu thiini hakagia na abscess. Hatari hature ni rwara ri bacteria tingingira. Bacteria. No ndicio na handu ha kuingirira. Tugaga the function of the skin ni kugiria bacteria itikaingire na thiini ngothi na ikigiragia tondu ina so many structures in them. Riu haha rwara rukimera ri ni rwa theca ngothi yaingira na thiini. So bacteria iria cie ngothi-ini yaku ri na remember no urithie migunda angi ni marithie thara-ini bacteria icio ikaingira nyama-ini yo hakagia na abscess. Koguo medically thita tumitaga an abscess. Koguo hena mahira. And in abscess cases tugaga mahira mau no nginya meherio. Koguo procedure ya kuhonia thita uthinje you drain the mahira then you heho antibiotics. Nayo no gwitaga giutu the same thing no yukena guku maguru-ini. So depending na kuria umite yukuga thita giutu but all of them are abscesses. Haya riu tugicoke haria riu tukiuma horo wa mahindi. Yes. Njitagwo Patrick Mwangirira kwirera kugerera riri YouTube channel itu ya Inoro TV. Hi Njoroge and Ndagītarī, kindly explain what causes back pain and treatment yao niki. Turutire kumairu, turutia kuma kiara, twamenya ru murimu niki no kosagwo niki na tungithondeka ati. Yes. Aya back pains causes are so many. But ni de tamwena wa mahindi ri ngwaria na causes iria ingikorwo ikirehe guturo kwa mahindi ma munyiginyigi. Always dame yakwa neno guoko gwaku guikarite ri niguo munyiginyigu waku koragwo wikarite oguo
munyiginyi waku webangite uguo tuhindi tukoragwo twibangite uguo na tutikoragwo tunyitanite in between ni tukoragwo na discs disc ici ikoragwo igi create flexibility na igakorwo ire shock absorbers. Alright? So disc ici ri ni ikinyagirira handu uria urathio kurite tungenda kumenya mwithikiriria witu na miaka igana so uria guthio kurite ri disc iria ni inyihaga cianyiha ri mahindi maria namo makanjia kuhutania tukagia na arthritis yeyo. Alright? Mahihinya nare disc iyo ne hihinyagwo nja igakinyira the nerve. If this is my pen, nerve haha ndekere haha thiini ni yanyitwo. So tukagia na disc bulge ikahihinya our nerve kana iria twetaga the nerve root itithiete na guku maguru so ikajia guturithia maguru na igaturithia mugongo. So that is one cause. Haya jemo ndugucia ndio nyitana na ithuĩ etwo Jomo njogera ndagĩtarĩ tatucokerie rĩngĩ rĩrĩ niki gĩtumaga what causes baridi sana kwa miguu wakati wa usiku magũrũ makaigua heho na amwe kũhiũha by the no wega gũcokanĩria ciarĩ amwe mũndũ akahiũhia kũgũrũ nginya arutaga ehumbũragia mũrengetinĩ no ngĩ nĩ kũigua iguaga kũgũrũ tarĩ kũheha na kũganda. Yes. Twambe tucokie giki kia riri gia kuhia kwa maguru tondu nikio kiratucokia kwi muthikiririo cio wori ohoro wa niki giturithagia mugongo ndari ohoro wa nerve ingikorwo ihihinyetwo. Now handu hothe turaigua kindu gitagwo burning sensation kuhia no ikorwo iri burning sensation ni araigua tarahia no akorwo akigwa iria citagwo pricking pains ni tarathecwo kana iria tugaga tingling sensation ni taindo iramutamba kuria maguru-ini. Maundu mau matatu makoragwo magiceborize kwe handu nerve iratuika irritated. Irritation ya nerve ni haha twauga either ni komeirwo uria tugaga nerve impeachment kana ndire na nutrients cia kuigana icio ciothe ni iguturehera thina ucio wa kuhia maguru kuigwa ni torathecwo nacio maraigwa ni ta marakano kana maratamba tambo. Tucoke unake urauga kuigua heho maguru kuguru kwina heho uraigwa maguru na mutumia kana na muthuri agakwira heria kuguru kuni kuheha ni uria kuhehete. Haya kuheha kwa maguru ri ni hakoragwo na iria twitaga pathophysiology kana ni kiki arehire kuheha guku kwa maguru ndemwena wa mahindi. One of the cause ya kuheha kwa maguru ri maguru makoragwo na turario horo wa the lower limbs kuma marugo coko kuria kiandari ni makoragwo mathondeketwo ni kindu gitagwo minerals na nikio ihende riu rikoragwo riri umu te process twitaga ya osteoporosis loss of essential minerals cia mahindi maria teria twitaga calcium tutigagwo na iria twitagwo pores marima thiini wa mahindi koguo mahindi mau riu ni mahotaga kugucia heho. So mundu ucio ni ekwenda thiathimirwo kindu gitagwo bone chemistry na ahorwa bisha maguru mau matuhe kira twitaga bone density ya maguru mau ni megutuhe aja niki gitumaga maguru mahehe. The other thing ya kuheha maguru kuria kiandari ni kindu gitagwo poor blood circulation. Ate thakame ndirathie wega thiini wa maguru na ni ngwaria causes iria itumaga thakame kaga gucera. Now function ya thakame niyo muoyo na niyo tutwaragira nutrients no rugari na niyo tugaga heat. So agikorwo thakame no ndiracera wega kuria maguru kiandari mundu uyu ni ekugia na kuigua heho tondu riu urugari nduratwarwo maguru-ini. Bana riu akunjuria atiriri ndagitari niki gitumaga thakame yo ni ndikire na thakame ya kuigana he kindu gitagwo venous insufficiency ati mikiha iria twaraga thakame kuria ri ndira function wega. Causes ndureka exercises. That is one. Dore na mai ma kuigana thiini wa mwiri ira twitaga tissue dehydration. So there are so many things igikorwo ikirehe maundu mau mega. So rira murwaru na ndagitari tiga gweterera mahehe mothe kana mahehe muno thiwone ndagitari orire manjia kuheha one cause. Ngenaga ni andu yakwa a YouTube manjira maundu maingi. Salimia our dining hall captain wakuria kangofiri ndamenya wathomagira thukuru wa kangofiri. That is true. Arajiretagwo riri mukami I know aragira rose gold mukami ndamenya wathomagira kangofiri girls no CV yaku no iroke kimiraga. Toria tiriri njitagwo Daniel Kamau na ndithika kiganjoko na 1 ni ndingihota kuma nyumba ni ruo maru ndingihota kuma ruo nyumba ni maru maratura ni uria maru maratura. Tucoke ucio wa kangofiri tumwire thengio because kangofiri girls ni atumire nduike oguo ndi
because I really participated in Science Congress and we did a lot of science projects. So thank you muno. Oyo ngĩrauga araturwo nĩ maru-rĩ no ko nĩ hĩndĩ yoka. Gũturwo kwa maru-rĩ ndĩ mwena wa mahĩndĩ-rĩ the major cause nĩ ĩrĩa twĩtaga osteoarthritis. But apart from osteoarthritis ĩrĩa tugire nĩ wear and tear ya maru marĩa-rĩ nĩ tũkoragwo na other types of arthritis ta rheumatoid arthritis, septic arthritis, ciothe nĩ arthritis irarĩa maru marĩa kana ikamaibia ika-generate pain. Koguo nĩ athia hũrwo mbica na no tũkĩhũraga. Haya, kĩgokora nĩ kĩrĩ arthritis? Kĩgokora nĩ kĩgĩaga arthritis because it's also a joint. You know, tũrauga arthritis nĩ pain on our joints. Kĩgokora-rĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ humerus bone na radio ulnar joint. Icio cierĩ igathondekera kĩgokora. Now, onakĩo nĩ kĩrĩkaga kana nĩ gĩturaga either tũngĩkorwo na issues cia muscles cia kĩanda kana iria twĩtaga biceps and triceps muscles. The other thing, he kũimba gwa tũgokora kagĩa tũnyondo. Harĩa nĩ njaririe ũhoro wa gout arthritis. Gout arthritis tugire gũkũ nĩ gũkũimba, maru no maimbe na tũthũng'wa na kĩara kĩrĩa kĩnene. So all those no irehe elbow pain. Rĩu nĩ ciũria ndĩrathoma, ndĩrathoma rĩu kĩũria gĩakwa na kĩmwe. Jitagwo Evangelist John Ng'ang'a. Jitagwo John na nimekuwa nikiuma na my right knees kama na dungwa. Njũria ndagĩtarĩ nĩkĩ? Kũthuisa thecwo. The same thing. How do I say it? Hĩndĩ ĩrĩa iru rĩarĩka-rĩ na nĩ ĩrĩa tũrauga the wear and tear-rĩ rĩu mwĩrĩ nĩ ũdetectaga atĩ nĩ kwagĩa na thĩna thĩinĩ wa maru. Koguo kanjia kwĩhonia maru marĩa. The process ya kwĩhonia thĩinĩ wa mahĩndĩ-rĩ tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo calcium deposition thĩinĩ wa mahĩndĩ. Koguo rĩrĩa too much calcium yatuĩka deposited kũrĩ joint iru-inĩ-rĩ tũgĩaga na indo ciĩtagwo osteophytes, tũtheci. Koguo rĩrĩa iru rĩratheca-rĩ nĩ hakoragwo hamerereire tũhĩndĩ thĩinĩ wa iru. Koguo ahũrwo mbica oneke kana nĩ amerete tũnyamũ tũu tũthecaga iru mwena-inĩ, the osteophytes. Tajira mũndũ agĩrĩirwo kũhũrwo mbica irĩkũ? It depends. Tondũ nĩ tũ-classifyaga arthritis into mild, moderate and severe. The mild type of arthritis, tondũ woka kwĩ ndagĩtarĩ-rĩ twambaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo history taking. Ndĩraturwo atĩa? Yanjirie gũtura, is it severe? Ngamenya ngũthiĩ kũhũrithia x-ray. The paramount one ĩrĩa tugaga normal x-ray ĩgatuonia structure ya irio. No angĩkorwo nĩ rĩimbĩte-rĩ rĩgakorwo nĩ rĩgonyekete-rĩ no ũhũre mbica na wĩke kĩndũ gĩtagwo MRI. So MRI nĩ gũtuonia the whole structure, tendons, ligaments iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa iru rĩrĩa. Nayo x-ray ĩtuonie mahĩndĩ. So it depends nĩ ĩrĩkũ. Haya, mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ ena mũrata wake wĩtagwo wĩna cancer. Which arĩ na cancer no ndetirwo nĩ ĩrĩkũ no nĩkĩtwo nginya bone marrow transplant. Akanjĩra atĩrĩrĩ rĩu aiguaga mwĩrĩ wothe kũganda angĩteithĩka atĩa? Okay. Bone marrow transplant, so no mũndũ wĩna leukemia. Kĩndũ ta kĩu hihi? Yes, I know nĩ athĩrĩire through processes cia chemo na radio. Tugaga we do procedures tukĩrora kĩndũ gĩtagwo benefit outweighing the risk. The moment weka chemo na radio rĩ nĩ ũndũ wa cancer ta cia leukemia rĩ one of the side effects nĩ ta kũganda kwa mwĩrĩ because chemo radio target the cancer cells no ciũragaga iria twĩtaga good cells. All right? And one of the good cells nĩ ta cia the nerves. Koguo nĩ akũgĩa na side effect yake ya gũkorwo akĩganda. Hakwa njugaga physiotherapy is part of this treatment. Gwĩkithio exercise and of course kũheo ndawa igũkorwo igĩteithia nerves iria ciagĩire thĩna wake wa kũganda. Jeanette Gatahi nĩ ũcogothie naguo na ũtuĩka nake nĩ aiga nĩ aturwo nĩ mũgongo. Araiga atĩrĩrĩ ũhana sarakabu. Kamũtarainie. Haya no akanjĩra atĩrĩrĩ ũrĩa ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ thikũ ici recently nĩ ngoretwo ngĩgua a sharp pain on my back whenever I bend and then standing up. Yes. Sharp pain, gibed na gĩũkĩra. Again mũnyiginyigi tugaga nĩ wĩinamaga no gacoka. Anytime twaigua ruo rĩ o ũrĩa twaririe let's think about the nerve. Nĩ ahũrwo mbica
age also nĩ mataga nĩgetha tũmenye nĩ arthritis yenayo nĩ nerve ĩkomeirwo nĩ muscles ciĩna thĩna tondũ mũgongo nĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo muscle spasms atĩ nyama iria ikunĩkĩire mũgongo ũtureta wa mũnyiginyigi-rĩ nĩ inyitanaga na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo muscle balance abdominal muscles na back muscles igakorwo itarĩ na tension so no aturwo nĩ mũgongo either because of muscle spasms thĩna wa disc thĩna wa tũ vertebrae tũrĩa tũkorwo twĩna arthritis visit a hospital erwo this is the specific cause kigo agicirie kuria muruka kandara-rĩ ndari kuhe kirathi twari nakio last year kiria watwiririe atiriri arthritis nĩ tũmaciara deform kana igeko njore stagirire ya roria kana nĩguo ndaririkana koguo no ndaririkana ndikire mũrutwo mwega kana na muno gĩthĩnji-rĩ nĩ arthritis iria ĩtagwo rheumatoid arthritis ĩyo twaugire nyitaga tũ joint tũtũ tũnini muno twa moko rĩu akaimba akagĩa na nodules gũkũ gatagatĩ-inĩ wa tũtũ rĩu akahana ta mokoma ciara ikara straight na mũndũ angĩmenya moko make nĩ mega atĩa. You see, tweka ũguo-rĩ, there are no spaces left between. No aikora rĩu no anjia kuona nĩ kwanjia kũgĩa gap-rĩ, tũhĩndĩ tũtũ nĩ twanjia kũrĩka. Simple tests. Haya, ndagĩtarĩ kĩbicokagĩra rũcinĩ agathiĩ kilomita 20. Nĩ harĩ ũgwati wa gwĩka too much exercises na kwaga gwĩka exercises. Nĩ kũwokaga kana nĩ gũteng'eraga angĩkorwo nĩ kũwalk for 20 kilometers-rĩ sina shida na iyo tondũ nĩ kũwoka arawalk but gũteng'era 20 kilometers every day it will depend with the speed. I would prefer kũwalk. It's a good exercise which is on the side of cardio na flexibility ya mahĩndĩ tondũ tũrĩ agĩkũyũ na wei mũgĩkũyũ-rĩ mũtumia angĩonekire nĩ nyaciarawe kana mother-in-law aina agete kuinamirira agaikarira sturu ahure nguo eragwo ni githayo angionekire ndarahota kwihiriria mutungi arerwo ni muthayu no na kwiwagiraga mai na hurubaru ina mitungi ungi advice atia tondu ni turagatha miri itu ndona ciuria haha nicio ndirona ugakora ringi ni maundu maria no ria twikoraga kuringana maira maria turutaga micii. Yes, it's true. Ate maundu maria turutaga kana activities iria turutaga ri nicio ituthukagiria mahindi maitu tondu rira wathie mugunda wakua mahuti wakua mutungi wa cuma mugongo uria niguo komagirwo ni weight iria muno. The other thing kuhura nguo woinamite ugaikara mathaa mana ukahura nguo ndo 5 ugathie ugacioya ukanika ni mugongo rathukia. So what am I saying? Hindira wathie mugunda ri kurima ri tiga kuinama makujuria ni turi hota kurima tugicaria homa ina mutimura ihu kana nio ndirenda twethe tugaga ina length ukirima ri haraihu. Okay, so ndukuinama muno munyiginyigi ura ndukuina tondu riu kuinama kuu gugicokago na rugongo na kianda hau niho munyiginyigi uguthanaga ukaya gugathukia disc area. Ningi kuhura nguo ukalift kindu tando ina indo ngima ni kurehe thina. So wagirwo ni gwika atia kuja miguu yako the knees, bend your knees, lift the weight na ndigakorwo ndito muno. The other thing kuria wega because we need to eat foods rich in minerals. Minerals ici ni ta calcium. Calcium niwe tuthondekagira mahindi. Ni turathie thibitari-ini murwaru witu okari wathi kumuthimira uhoro wa calcium ri ugakora calcium yake a low kana a very high. Whether it is low kana a very high, it's also a medical condition. Joria terere githinji niki kirehaga high levels ya calcium. Lately ndu ni maranywa a lot of supplements. Cirendio ni arata tondu murata waku na ni ndaingira kambuni fulani ri ngamenya githinji ri calcium ithe njega ngoka ngakuhe unyui wa calcium supplements ici ri ni urarehe thina muno thiini wa mahindi tondu calcium yaingiha thiini wa miri ri ndiriingira thiini wa mahindi. Can you see how ria turethukia? Haya uyu aranjire to Penina Githuku morning Penny kuma Kabetera kura morning. Haya akaiga atiriri thina wa maru na live nego turera haraka YouTube and you explaining very well thibitari yaku iko yo ndogo itari tuka kuri ukoragwo mundu agikuona atia niko mahekanya ka mundu agenda gukuona. Haya ungekanjire tago Ndegwa Esther good morning Njoroge and Ndagītarī what is the remedy ya joints za fingers joints to aciarari ciekete nugira ni iratura ni iraiba ikagonyoka ni iragonyoka. Yes. Aya tutiramenya age yake. The best athie thibitari abe arorerwo ni what kind of arthritis tondu tugire pain on the joints can cause that onoko no tukire mathina mangiri ni athie arorerwo nigetha tuonekana ni arthritis muthemba uriku. But I said we be wa to
tũtũ twararĩ tũkorwo tũimbĩte twĩ tuothe haha mĩena yerĩ bilaterally kaingĩ most of the time nĩ ĩrĩa twĩtaga rheumatoid arthritis. Haya, kĩũria gĩkĩ nĩ kĩũria ndĩrenda kũũria. Njĩtagwo Masai Njũgũna, njũrĩre ndagĩtarĩ ruo rũrĩa rumanaga na CS. Mũndũ gũthĩnjwe, back pain, na kũganda kidole ya pete peke yake. Yani ici ngĩitiratura tigo araturwo nĩ mũgongo, ekirwo CS na kĩrĩa kĩratura no gĩkĩ. Thĩna nĩ kĩ hihi? Okay, twaje na kidole ya pete. Na raiga atĩrĩrĩ kwanja ndangĩhũra nguo ainamirĩire social nĩ thĩna wa mũgongo na kũganda kwa kidole ya pete. Tugaga nerve distribution thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, they have different regions. Ũngĩrora guoko gwaku rĩ, we have something we call a tunnel haho. Kamũtaro ke haha. Nĩko gakoragwo kaingĩrĩtie nerve iria iroka supplying to the palm of the hand. All right? Okay. Yes. So this is the palm, this is the hand, othe. So nerve ĩrĩa ĩkoragwo ĩthiĩte kara-inĩ gaka rĩ, no ĩkorwo ĩhihinyĩirwo along the way. So angĩkorwo nĩ gaka gatheri kara hihinywo kana gakaganda rĩ, nĩ harĩ bata wa gwĩka kĩndũ twĩtaga nerve conduction test. Nigetha tuonie the exact nerve ĩkomeirwo ha. Ĩngĩkorwo ĩkomeirwo, there is a surgical procedure or iria twĩtaga conservative management ta cia physiotherapy nigetha ĩrekererio atige kũganda. That is one. Nĩ araturwo nĩ mũgongo Penny na ndangĩhota nginya kũinamĩrĩra. Cause cia gũturwo nĩ mũgongo all the time o ũrĩa tugaga ũhoro wa nerves. Ingĩkorwo ikomeirwo nĩ tũhĩndĩ tũrĩa kana ena kĩndũ gĩtagwo muscle spasms. Ndikanowe wa neiga nĩ CS Yes. Kugea mwana through CS. Jugaga when a woman is pregnant, so many things cithiaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wake. And one of it, tondũ nĩ pregnancy ĩrakũra up to 9 months rĩ, abdominal muscles nĩ igĩaga na kĩndũ gĩtagwo stretching, igetha i accommodate the growing pregnancy. Cia stretch rĩ, twagĩa mwana twarĩkia rĩ, muscles iria nĩ ciagaga gũcoka back to the abdominal cavity wega. So iga create tension ya mũgongo, akanjia gũkorwo agĩturwo nĩ mũgongo. So no wega gũkorwo akĩrorwo. Na ikĩo tugaga wagĩa mwana rĩ, be it CS or whatever rĩ, ndanĩyo hagwo na nĩwĩkithagio exercise cia kũfa muscles cia nda. Tondũ muscles cia nda iria tugaga cia abdomen, they are of 3 types. He the outer one, the inner one na the middle inner one. Ĩyo ya gatagatĩ rĩ, ĩkoragwo na iria twĩtaga stretching muscles, nĩ ciagaga gũcoka. Ihana thifringi ũngĩmĩgucia kana bladder yage gũcoka back to normal, ĩgũtũra ĩcagĩte creating pain. I have a question. Delivery kana mete normal delivery. Tumitage ni delivery ya go push na ya CS. Delivery andũ arĩa mageragĩra njĩra ya go push nĩ makoraga na thĩna ũcio wa gũturwo nĩ mũgongo after. Yeah, you can. No turwo. Tondũ tugaga nigetha deliver ayo trauga normal delivery rĩ, mahĩndĩ ma pelvic nĩ kũhingũka mahingũkaga. Depending with the size of the baby, tondũ ciana ikoragwo kana the fetus kana ikoragwo of different weight ũritũ, mahĩndĩ mau nĩ marĩhingũka. Mahingũka rĩ, no mage gũcoka back to normal 100%. So in a way no aiguage ruo. But jugaga natural birth nĩyo the best rather than doing a CS. Mathaa maitũ nĩ mathira ndagĩtarĩ, ndenda ũhe namba yaku ya thimũ tondũ kũndũ ingĩ mũno moria maiga mena mathĩna macio ũratarĩria no gwatarĩria na no mende gũka gũkuona. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Okay. Ndemere nĩ nyonekaga gũkũ Nairobi na Thika. So namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 902 613. One more time. 0721 902 613. Ann Kamunge. Thank you muno ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa gũka. Na no ngũgwĩta rĩngĩ mahikire no gũkorwo tũtarĩrie ũhoro wa rĩrĩ relationship ya rĩrĩ yoritũ na mahĩndĩ na gũturwo nĩ mahĩndĩ. Tondũ ndona nĩ thianga na gacirĩrĩra orio. Thank you muno. Tuma na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Ann Kamunge na tũkoragĩria ũhoro wa kũmenyerera mahĩndĩ maitũ na twagĩcokia ciũria ciaku oria wagĩtũria gũkũ thĩinĩ wa studio na gũtwandĩkagĩra kũgerera makĩria harĩa YouTube channel itũ ya Inoro Civil tũgakwĩra ũgĩe na mũthenya mwega. Maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ matigũthirĩra haha tondũ thakaire gatarĩ coho tabarĩra ya kĩmũrĩ nĩ kwanjĩrĩria nĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na maũndũ maya megiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Niĩ tuonane nawe tabarĩra-inĩ ya Inoro Civil mũthenya wa rũciũ handũ-inĩ ha Kamau akang'etha na timu yothe ya Inoro Civil ũtindie wega.
In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? View Sasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years